Luka 2:22 hadi 40. Na ndirenda twarie uhoro wa ciũria iria tutindaga tukiuria cia muturire. Ugatinda ukiuria ciũria nyingi nigetha ndimuhe anja, ndimwire Kristo niwe anja ya ciũria iria turagia cia muturire. Christ the answer to life's questions. Ciũria nyingi iria turagia, ciũria icio Jesu niwe anja. Na ndiraria uhoro wa ciũria iria mundu oragia thiini wa muturire. Na ngenda kuga atiriri, ciũria icio oragia, Christ is the answer to life's questions. Jesu niwe anja ya ciũria iria turagia thiini wa muturire. Na undu uria ngwenda ututeithie kuririkanaga ihinda riri ria mambura ma Christmas ya 2019, undu uria ngwenda unyite wa gukuririkanagia ati Jesu ena anja ya maundu maria uragerera ni kwandika ritwa Christ. Utaandika jina Kristo in English form Christ, CHRIST, ikiwa imeteremuka as an acronym, ili ukienda nyumbani huu ujumbe utaweza kukusaidia ukiukumbuka ya kwamba niko na swali hapa, nitajuaje ya kwamba nitafaulu ama nitaweza kufika mahali ninastahili kufika, nitafika namna gani? Ukiririkania ati Christ is the answer to my life problems. And so mahali tumesoma twathoma twaigua ati mundu gwetwo Jesu Kristo ni atwarirwo hekalu-ini toria mutugo watarie. Tondu twambiriirie aria mutugo muka kanitha-ini since the onset of December, tukoletwo tukiaria uhoro wa guciarwo kwa Jesu. Hata wale ambao wamekuwa wakinifuata katika mitambo ya 98.6 kwa Kigosho, we've been sharing about the birth of Jesus, guciarwo kwa Jesu Kristo. Hata wale walinifuata last week on Tuesday at Kameme Radio, nilikuwa ninaongea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, guciarwo kwa Jesu uria ukoretwo kuhana. Na riu twi thiini wa gicunje kia Jesu gutwarwo kanitha-ini wa Jerusalem, na turona maundu maria mangituteithia gucokia ciuria thiini wa muturire, nigetha ndugakoragwo na ciuria nyingi itari na anja. Kristo niwe anja. Na si ne kuga atiriri, twerwo mwari ucio wa 25 ati ni kwari na mundu wetagwo Simeoni, mundu wari muthingu na werutagira maundu ma Ngai, nietagirira gukahonokio kana gukacokererio kana gukaheo mwihoko kwa mbari ya Isiraeli, na roho wa Ngai mandiko magatwira ari iguru riake. Na tukerwo atirire thiini wa verse 26, move to verse 26. Na ni amenyithitio ati ndagakua atonete Mesia uria weranirwo ni Mwathani. Ni aguuriirio ni roho wa Ngai ati ndagakua. Simeoni ndagakua, akirwo you will never die not until you've held the Messiah in your hands. Ngai akimwira uguo. Na thiini wa muturire ri, akorwo ni ukwenda kuhotana hari kindu kimwe gufatara kurumirira, concentrate on the word of God. Praise the Lord. See eroiga, concentrate on the word of God. Tondu giki ni kiugo Ngai ariirie Simeoni akimwira ndugakua utonete muhonokia no tanyitete muhonokia na guoko gwaku. I want to believe ati matuko macio Simeoni aturite muthuri mukuru muthinjiri Ngai ni arwaraga, kwari na mathina, na no acamanagia na andu akumuraga ngoro, no arigagwo ni ati ndireka guku na ni nguririire, no kinya kiugo kia Ngai kihinge muturire-ini wake ndari kundu athiaga. Praise the Lord. Tondu ni eritwo atiriri, you must see the Messiah, no kinya kanyita muhonokia na moko maku. And I came to tell you this wonderful afternoon ati kiugo giothe Ngai anaria muturire-ini waku gutiramakania uragerera kiini, God shall keep his word. Praise the Lord. Aikuru Ngai anakwira ni ukona ciana ciaku ciengima na ni ukarathimwo, ni ugekora kiundu-ini kina, ndukae kumakio ni maria maroka.
ona mikore ngiraraje kihura murango one tonye igukore toro agikorwo Ngai uigite agakuhe maundu macio ina miaka 70 igukore wina miaka 35 ona ubathie kumirora uguo theke omere ndigetie mirongo yo de wacuma mutingeje kondu mikore yo no kurengiura yonete mundu uratheka mbere ya mikora no ni tondu Ngai ni aririe kiugo na Ngai ni aigaga kiugo giake. Praise the Lord. Gutire mundu ngikunina. Simeon arogamitio ni kiugo kiu eretwo ndugakua kinya riria Mesia agaciarwo kinya riria Kristo. Mesia ne kuga Christ, Mesia ne thenie wa Hebrew na thenie wa Greek ne Christos. Uguo ne kuga uria muitiririe magutari utari uramuona ri ndore kodo urathie. And so this wonderful morning ni urafatara this afternoon ni urafatara gukorwo ukinyita kiugo kia Ngai ukarugama nakio maundu maya mange no macenjie no kiugo kia Ngai giticenjagia. Praise the Lord. Na Jesu ria muciare mandiko magatwira thini wa Ibrania 13:8 ati Jesu ni we ira no muthi na rucio we ndagarurukaga toria kiruru kigarurukaga. Jesu aturaga Jesu na gikorwo hari kiugo Ngai atha kwariria hiyo na mwaka-ini uyu kuri kiugo tukithie na mbere na ibada kana kundu wari ukiguria mandiko kana ugithikiriria muhunjia waririe muturire waku atumitwo ni Ngai nduri kundu urathie kiugo kiu gitakahinga. Praise the Lord. Lord ya muriganitio muri ndire go ndirathie ona rucio kanyona ruhuo ogwo ekorwo wina thina nani wiharirie guikaranga naguo tondu nie ndi guku ni undu wa kiugo Ngai anaria. Praise the Lord. Tariu nie twarikanire na mwathani hari igire ate mukoimagwo ni ngoga yakwa kinya muri akuru nie ndi jetereire mbuwe kinya cia black ici cituike red cicoke black o uria cigaikara nao ni Ngai bura Jesu jihurite kamutwe gakwa mukona thari mukurino etare kiremba ndi na kiuguo ni mutwe tani ni majini madena kamutwe kau ka grey hair ndina miaka 98 nejeteketie ate Ngai ni kunjiga kinya miaka-ini yo na nongera generation iria igoka voice of God yambiririe atia. Praise the Lord. Na ni ugakinya kuria Ngai anakwira andu managuuririo maundu maingi ma Ngai andu manaririo ni Ngai uria Ngai egwika no andu manacoka na thutha tondu manona Ngai taikarire uria Musa uria mundu gwitwo Saul onaga ndungata ya Ngai etagwo Samuel taikarire akambagia kuruta igongona ni tondu ni ayurirwo ni guoya andu Ngai mutikaye gwitigira kama Mungu aliongea it is safe and secure. Praise the Lord. Aikuru Ngai noigite ni akamurathima ndukae kumakio ni undu ona uriku akoretwo erite Ibrahimu ate we ni ugatuika ithe wa ruriri miaka igithie kinya Sara agithangania akira Ibrahimu oya mundu uyu ngombo Hagari tondu ni ndihotaga kugia ciana na gutire mwana tukagia nawe no Ngai akirugama akiuga ndoigite nda ya Sara mutumia waku na kuma kuri we niguo ruriri rwathi rukarathimwo ogwo ndioigite kuma kuri ngombo na ihinda riu ni riakinyire tondu Ngai no ahote gucokia thutha no ahote kurugamia na no ahote gutwara mbere. Praise the Lord. Ngai no eke maundu macio mothe. Concentrate on God's word. Kakuru ni witikitie Ngai rugama na kiugo kiu ona mange guthini atia ona mange kwaririra atia Ngai angiuga kambuni yo ni okirathimo giaku kiri no ugukiona. Concentrate on God's word. Praise the Lord. Ikaraki ikoine giaku tari na wasiwasi agikorwo ku ni kuo mwathani ugite okenjerwo mbuwe we ndukagenda thina meguthiururuka no ukenjwo icio mbuwe taroro ya muriganitio ambirie kumuhunjiria ndeto yo mwire rumirira kiugo kia Ngai rumia kiugo kia Ngai tiga gutinda ukiyumba guku ukirora kana musada wa ganga ni ugukinyaniria kiroto aganga megukuria niki wina kio macoke magutethi macoke magutiganirie kwanya tumiganga twana guku kino ndiu kana ni kuri gukino guku witu kurigana uria tuhoete tumiganga tu tutire kuo turahonoka no ni kuri tumiganga twana guku guo matura mangi itoini mariku gite Simeon yakaboeka kinya hoyage gukua no Ngai toru ni amuigeire kiugo ndamuoyaga muoyo wake. Simeon anyita mwana oguo akira Ngai ihoya rimwe na itanamba kurathima mwana uyu baba etekira nyiruke ndamuhoera mukure kinya mwiriririe kuhuruka ndiye kana mwajibu ore ndiroiga okure oiganie nyombe yoraka umeikare kinye kure ngari yo gurite oikare kinye tuike nguo yothe wikirite ugurite Ngai akoe neema umihuthire kinyoka miheana undu wothe urutagira wira no gathithinira Ngai akoige urie thithino yaku
okoyo ndondo wa Ngai kwenda ihinda rĩake rĩakinya. Amukira ikiugo kĩu kĩa Ngai. Believe in the word of the Lord. Ate Ngai aria ni arũmagĩrĩria kiugo gĩake hinya. Tondu ũcio nĩwe Ngai. Concentrate and focus on the word of God. Ni ariyo ĩngĩ ya andũ nĩ opinions cia andũ. Concentrate on God's word. Nayo hĩnjirĩ ĩroiga heed to the spirit. Athikĩra roho wa Ngai. Athikĩra roho wa Ngai. Thĩinĩ wa verse 27 there is something we are told about this old man called Simeon. Atĩ Simon ndatũrĩte oro ũguo. Ndetũragio oro ũguo atĩ agokagĩra agathiĩ hekaru, agathiĩ gwake agaikara nja tondũ nĩ mũthuri mũkũrũ, agaikaraga oro ũguo. But there was something that led this man. Thĩinĩ wa verse 27 ĩroiga atĩa? Nake agĩtonya hekaru. Thank you. Simeon nĩ athire hekaru-inĩ atongoretio nĩ Roho Mũtheru. Na rĩrĩa aciari akana kau ti Jesu magatwarire kũu hekaru-inĩ nĩgetha mahingie ũrĩa watho woigĩte. Rĩrĩa twambe tũnyite sehemu ya mbere, Simeon nĩ athire hekaru atongoretio nĩ Roho wa Ngai. Praise the Lord. This man was led of the Spirit. Simeon ndatũraga na mawoni no rĩa andũ moigaga. This was a guy who was deep in the spirit. Agĩtongorio tigwĩtwo etirwo. Akĩrwo Jesu nĩ araciarirwo thiĩ hekaru. Ũyũ nĩ kwarĩrio arĩirio nĩ Roho wa Ngai. Kuonania how deep this man was with the Lord. Agĩthiĩ hekaru, nao aya a Jusufu na Mariamu mokaga kũhingia watho atĩ mwana nĩ atwaragwo hekaru-inĩ ihindanĩra rĩakinya kũringana na Kĩyahudi nĩgetha aiyũkio aigĩrĩrwo moko. Nake Roho wa Ngai agĩkorwo nĩ arĩirie Simeoni akĩmwĩra nĩwe ũrathiĩ nĩ tondũ nĩ ndakwĩrĩte ndũgakua ũtanyitĩte mũhonokia na gũtirĩ ũngĩ ũramũigĩrĩra moko tiga we nderĩire. Praise the Lord. This man was led of the Spirit of the Lord. Jesu rĩrĩa akuaga agũririe arutwo ake thĩinĩ wa John 16 akĩmera ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai no nĩ ngũmũtũmĩra mũteithia arĩwe Roho Mũtheru nĩ arĩmũikaragia na ikarage na inyuĩ na nĩ akamũtarĩria maũndũ ona marĩa itanamũguũrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Oguo Jesu akiuga atĩrĩrĩ, the Spirit will now dwell within you and he will be the Parakletos, kana the counselor, the one who shall walk alongside you. Niwe ũrĩmũtongoragia Roho wa Ngai. Paulo akĩaria thĩinĩ wa Galatia 5 akiuga thiagai mũtongoretio nĩ Roho na mũtigeka ũrĩa mwĩrĩ wĩriragĩria. Agĩtũtarĩria thĩinĩ wa Galatia 5 mweri wa 19 atĩ andũ arĩa matongoragio nĩ mwĩrĩ nĩ tũĩ wega maciaro mao nĩ rũmena, nĩ njuko, nĩ njambanio, nĩ haranio, nĩ muku, agatara maũndũ maingĩ. Akinya verse 22 akoiga atĩrĩrĩ, namo maciaro ma Roho nĩ moĩo wega, nĩ gĩkeno, nĩ gũtugana, nĩ kũiguanĩra tha. Agatarĩria the 9 fruit of the Spirit thĩinĩ wa Galatians 5:22. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya kana nĩ ũtongoragio nĩ Roho-rĩ, the check is there. Nĩ wĩrore kũringana na Galatia 5-rĩ, nĩ ũrĩ gĩkeno. Taroria mũriganĩtio mũrio kenaga-rĩ, seasonal-rĩ. Thĩinĩ waku-rĩ, nĩ kũrĩ gũtugana, nĩ kũrĩ kũiguanĩra tha, nĩ kũrĩ thayũ. How are you? Are you walking in the Spirit or are you walking in the flesh and blood? Paulo akaria akoiga tongoragio-inĩ Roho na mũtigeka merirĩria na maciaro ma mwĩrĩ ũrĩa makoragwo. Rũmena rumaga kũ gatagatĩ-inĩ ka andũ, ruo rumaga kũ gatagatĩ-inĩ ka andũ, njuko na ũiru ciumaga kũ gatagatĩ-inĩ ka andũ. Githĩ ti andũ kwaga gũtongorio nĩ Roho wa Ngai? Githĩ ti andũ kwaga kwĩneana kũrĩ the Spirit of God nigetha ũtongoragio nĩwe? This guy aged, arĩ mũkũrũ kinya misage gũkua no atongoragio nĩ Roho ndoimĩte reri-inĩ ya Ngai. Praise the Lord. Roho ũrĩa mũriganĩtio mwĩre cukanaga wĩ Roho-inĩ, cambanagia wĩ Roho-inĩ, rumanaga wĩ Roho-inĩ, tũkĩmenye nĩ Roho ũrĩkũ ũcio. Tageria kũmũkanio mwĩre Roho ndarumanaga, Roho ndacambanagia, ndacukanaga, ndarĩ ũiru, ndarĩ maũndũ ma mũthemba. In fact, Roho wa Ngai ndarĩ maũndũ maingĩ marĩa tũkoragwo namo. Katũtongorio nĩ Roho. Praise the Lord. Be led of the Spirit.
Wona your brother ne mutheru, please tiga gutinda ukiima ucenjagie njira. We ni aramenya ne mutheru na ni akugeithia murugamite nake hau. Na we ni uramenya the right words to tell that brother tondu ne mutheru. Ubathie kumwira atia? Mwire, I appreciate your designer. Kegeria kumwe ciugo cia akene. Riu agetinda ukehto kirari ona ngihanda ihoya ndaike ori tingeiguika Ngai arakiona ngoro-ini akona mama thugũta maria we namo. Taru mindanda tonyaga kanitha-ini yarikia gwikwo retouch guthondekwo njuĩrĩ ukona kinya ni ahoire rwimbo ndiroiga aria maima na rwimbo no makorwo no ni okire ha na rwimbo na rugama wega na gakuo ga kuri ataki ageria na twarikia githomo manduku mwire smart roria muriganitio mwire tongorio ni roho we mwire niguo we uiru na mwire niguo wonaga no wathondeka ndurona wone sawa mwire sawa muthondeke gakara kau akorwo he andu hainamite akorwo he gacuĩrĩ gacuhĩte ga na ndanamenya agicanũra no gukoya umwire I care my sister, I'm your keeper. Ukamuthondeka wega tongorio ni roho nigetha rucio nawe wagura thogithi njega mani agakwira nie uigeirie kuguru uguo ndona thogithi tari mubatie munjire nie ndarora ri I mean rucio ni agakwira na nikio kanitha utangikorwo we dull because these are friends. We are brothers and sisters of the kingdom. Twasamania tubathie kuhotagwo ni gikeno na wega wa Ngai tondu turatongorio ni roho mwe. Praise the Lord. Ukahotaga ko appreciate ucio ungi uguo ukaigua wega ona taru kuri andu aingi mathina ni maingi matukoraga no ni ukoraga taru ni toimira nawe ha bara-ini ndakwira atiri tutikenywe soda arafu unywe soda okirite uranywa okirite niki na nini ndakwira tunywe soda ndaruta bia ndakugurira twaikara nawe hau twi company twanyua tucokie cuba okirite ki mundu ucio sawa mundu ucio ti mwega ona no ngurure ngĩigua kiaria hindi yo hau ni kuri andu uiguaga ni uraigua ni urenda kumwira thengio muno no gwĩ kĩndũ kĩrakwĩra ranjĩra tunywe soda ndangĩndeire bia urekĩra bia ciakwa mathabu roho ya muriganĩtie mwĩre tongorio nĩ roho wa Ngai koragwo na gĩkeno na thayũ roho wa Ngai ũguo nĩguo endagĩra andũ wega. We are brothers and sisters. Praise the Lord. Reke tũiyũrwo tũtongoragio nĩ roho wa Ngai tũrerwo mũthuri ũyũ atongoragio nĩ roho wa Ngai nayo R ĩkoiga atĩrĩrĩ repackage for praise ikara ũharĩrĩkĩte kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa areka mũtũrĩre-inĩ waku. Be ready to take yourself out and fill yourself with him. Witikire uyurwo ni Ngai, you repackage for praise. Thĩinĩ wa verse 28 kinya 32 hari ũndũ mandĩko maratwĩra atĩ thĩinĩ wa verse 28 kinya hau verse 32 ũrĩa mũthuri ũyũ ambĩrĩirie kuga Simeoni anyita mwana arĩkia kuga mwathani njoya ambĩrĩirie kuga atĩa Simeoni agĩkĩoya agĩcokeria Ngai ngatho akiuga atĩrĩrĩ oigire atĩa rĩu mwathani rĩ ni ukureka ndungata yaku ikue na thayo tondu ni uhingitie kiraniro giaku kiria wamirire thie na mbere ni amu maitho makwa ni meyoneire uhonokio waku uria uthondekete andu othe meho niguo utheri wa kuguũrĩria andu a ndũrĩrĩ ciothe wendi waku na wakurehe ukumio kuri andu aku a Israeli. Abokinyi hau hena quote iyo. Simeoni arogama oigire atiriri, O sovereign Lord, as you have promised, you may now dismiss your servant in peace. For my eyes have seen your salvation, which you prepared in the sight of all nations, a light for revelation to the Gentiles and the glory for your people Israel. Simeoni abiririe kugoca Ngai, the content of praise is what God has done. Praise the Lord. Rugoco ruothe na guthathaia guothe rukoragwo ruiyurite uria Ngai ekite. Mwene ugoci ni Ngai, nao amugoci niwe, na kiria kigocaga Ngai ni uria ekite. Mawiko ma Ngai nimo turehaga hamwe tugatunga rwimbo tukarehe oira tukarugama mbere tukoiga Jehova niwe otwikire. Praise the Lord. Uhoro wa kugocaga Ngai repackage
repackage yourself for praise. Repackage to praise. Repackage for the glory of God. Etikira thini waku uyurwo ni ugoshi thini wa mwathani. Ukoiga gohoro wa Jehova uria Ngai areka. Turona mundu gwitwo Simeon arogama ndaririe horo wake we mwenyewe. Aririe horo wori ogaciarwo akiuga mwathani ni wanjirite ati ndigakwa itanyitete Mesia uria kaonokia kirindi. Riu ni gwikikite uguo na Israeli othe nowe mangiambararia akiambiriria kugosha ndungata ya Ngai Hana thini wa 1 Samuel chapter 2 twiragwo atiriria anyitire kahi gake uguo ambiririe ihoya ria kugatha na guthathaia Ngai akiambiriria kugosha Ngai. Repackage to praise Jehovah. Itikira kugoshaga Ngai maundu-ini mothe o uria kurekeka o muthenya. Remember our topic ituro atiriri, Christ is the answer to life's questions. Jesu niwe aja kuri ciuria iria twiyuragia muturire-ini. Wagerera magerio-ini ri wona magerio macio abago karirikana undu uyu umwe, that this is a package for praise. Praise the Lord. Aya ni andu manyarara, aya ni andu maria uria maria. I'm telling you, miario mwaria na uguo mwanyarara urugoshi no rukoima haha. Praise the Lord. Tondu uria wanyararitwo muthenya wake wa guteka ni ugakinya, na aria mari anyarari no makoiga iguru kwi Ngai. Uguo niguo Hana eraga Penina, akoiga ni kuri Ngai urutaga muthini kiara-ini kia mahuti akamwambararia akamuiga marianire na nene. Praise the Lord. Uria woyo ethata riu ni nyina wa ihe nyingi. Uguo niguo Hana oigaga, tondu it is a package for praise. Wherever you go, Christ is the answer to the problems and the challenges that you are going through in life. Maundu maria mothe urahetukira wathie kundu kaga besha, maybe a song is loading right there. Praise the Lord. Mundu uria wathiaga magoro distance ndaihu, mundu uria kinya utathomiria gikinya kuria gukinyagwo, mundu uria kinya ona wahetwo wira muthenya umwe akibutwo uyu ungi, andu acio nio marogamaga makoiga I have a history, I have a package of a story, I have something behind my name. Warogama guo koiga ai kweli. Na kiria gitumaga tuthikiririe mundu ucio ni kuigua oira uria umanite na kuria gerete. Angihunguka maitho ya turahingurwo ni maandiko ma Ngai, God was packaging this person for the praise of his name. Praise the Lord. Na no korwo we gukuna ni uragerera maundu ukaigua rituheirwo, ni kwenda gukumiriria brother my sister, ngwire ati Ngai arakuhaririria ni uri mugoca na kuria uragera. Praise the Lord. Kuri hindi uira waku uria turakurwo mothe tukaga gukwe handu hine gukwagira handu maundu ma muthemba ucio, kuri hindi tugakwe handu ni undu wa ihinda riri wagerire ria kwaga handu. Praise the Lord. Ngai ni aroka gwika undu mweru wona wetikira gu package wo ona twathie gicagi he Ngai ugoci, itikira Ngai amukire ugoci tondu ni juu ni tukuinuka icagi na kuria tuguthie andu mathie ku mambiririe gukuhe ndeto ingi, itikira kugarura ndeto icio ucirehe kuri ugoci wa Ngai. Praise the Lord. Leke andu acio mamenye ati Nairobi ti kuhaco tuhacuraga, Nairobi ni gutura tuturaga na Ngai. Praise the Lord. Gutiri hasara ati ndui no kwibanga, hakuna kwitiga mĩciĩ mĩario ya kwibanga, na igana mebangite na magabanguka igeti aingi. No we Ngai atumaga ukome mathaa matatu na weigirira mathaa mau matatu agatuma ukome. Kuri mundu ukakwigirira mathaa macio matatu no akarara agiukira, ndawa ni ciagire hinya to ni ciamenyerire thakame. No we ni ukomaga toro umaga ku ugakora mutaramu agikwira ndu yungi agakunoga muthenya ndungiona toro. Mutaramu uriku taro uria murigarĩria umwe he Ngai ugoci tigana na mehe kwere kuga mehe ndacuka ndarigwo ni ritwa ririkuri. No tigana na ndeto cia andu, those are just opinions. Ngai niwe we nawe na ndiwe ugukurathima na arakurathima nigetha umugoce. Praise the Lord. Muthuri uyu kinye mukuru ndoigire magongona maria ndutite miaka iria ndutite. Ngai Baba nako kana gaka ningi ni wakarehe na njigireire ciana makiri moko ndambiriria ona ndaratwira miaka yake. That was not necessary. The necessary thing was to praise the Lord. Praise the Lord. Ni maita maigana ugocaga Ngai ona tuima guku ri ndeto irio guthie kwaria thimu-ini ri ni cia kugoca Ngai. Andu aria urathie gucamania nao ri ni akugoca Ngai. Mundu akwira ni we humbite wega ri, what do you say? Because that is praise loading. Mundu akwira we mwega ufatie kuga glory to God. Every time is about praising God. Psalm 150 and verse 6, let everything that has breath praise the Lord.
Bwana asifiwe sana. Kiria giothe kimihomo kigoshe Jehova. Tuombirwo tugocage Jehova. Na Ngai agacoka karia thini wa ibuku ria Isaiah 40 akoiga ndigaya ndaga ugoci wakwa na mundu. And so allow the praise to package. Allow yourself. Etikira kwe repackage yodonge. Tondu gwikondo tumete. Gwikondo tumete. Na twaga kwe repackage. No twikore thina-ini oro ucio. Hari mundu wariria kiuga atiriri. Ati kuri andu menyihagia no ti kwenyihia. Ni thina manyihiti. Mundu o ucio urathikaga. Mundu ucio urakugeithagia wega. Mundu ucio urakuuragira thimo. Muthenya uria akaria jackpot agigakuhurira thimu nenyihie ukamenya mundu ucio ari true dana cenjio ni maundu no muthenya umwe taru uguo tuikarite haha hari mundu ungirathimwo guku atheswo limousine kana atheswo nyumba ruda for those who are following us online is one of the posh places in our country. Mondo ogitheshwo kindu ha mwasamania fara akora twagwitaga atia. You look familiar by the way. Just remind me. Twagwitaga na niyo ni Naomi. Mi wina dena ihenya muno tutire connect na dana kuhe namba. Kuri andu mangigarurwo muturire ugoci wage ni mo. Taroro ria muriganitio burie we kungithia atia. Tondu ningi kuwi hari angikuwi ikarire plastic ndagika eno ri Ngai angikurathima ri where would you drive that limo or that Mercedes or that particular Audi? Tikwaja haha pastor do hatingirikaga hindi yo no guo wehiuragio goka hindi yo hatingirikaga te akoragwo na 90 degrees corner, very sharp entry. Accident can happen any time. Wacha kizungu mingi. Praise the Lord. Paki gari wega ukonyihite waikarira plastic yo igwe Ngai ndugukora gari yaku etwekete gatuika plastic. Okuma we murathime uthio tonye ngari ne yaku uinuke kuri urathie ugitiritwo ni Ngai. Tiga kwambiriria gucenjio ndungi no ndungituika uguo utangikorwo riria Ngai akuharagiriria. You allowed him to make you. Praise the Lord. Mundu ageragia ko balance ukaiguaga kaundu karakuoyoya ate kinya kanitha-ini no utonye wone matira ku recognize kwanja ashara okorwo ni ekuguthukite handu uguo ndanona ugitonya nigetha kurehe giti-ini giaku nae woiga nigetha ndenyihie reke ndugame haha gwatuika hau ni oraikara machuku maria manyitaga ngoro yo gukaritwa ona ungiona pastor ona kene ya geliba geithanie na ndana kugweta ona no woe thimu ume. Praise the Lord. Hindio mundu niguo amenyaga ati ciana cia kanitha yo itire mitugo. Wala thimo ciana cimenyaka itire mitugo itira igicora ngari cia andu. Repackage for praise. Praise the Lord. Oguo ni kuga I'm also work in progress. Ati Ngai agikanda thima na maundu manene twasamania nawe no ngakugeithia na ngwire Jesu ni Mwathani. Twasamania handu turabatara guteithania ni ngaguteithia uria ingihota tondu no nie no guindo icio ciokire no cithie. But this is a process. Ira Mwathani repackage me for praise. Oya guoko gwaku na iguru guo. Ira Mwathani repackage me, O God, for praise. Mwathani haririria gukugocaga na gukugocithagia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ae eroiga atiriri immerse in Christ. Rikera thiini wa Jesu. Immerse in Christ. Ikara we thiini wa Jesu wega. Tiga maundu mangi rikira kwa Ngai. Verse 33 to 35 ekoiga atia. The child's father and mother marveled at what was said about him. Then Simeon blessed them and said to Mary his mother, this child is destined to cause the falling and rising of many in Israel, and to be a sign that will be spoken against, so that the thoughts of many hearts will be revealed, and a sword will pierce your own soul too. Then you want more you turathoma ri turerwo ate Jesu ri niwe ugatuma iroto nyingi ikinyanire destined
trying to cause the folly. Ate kuria bere kuria rokare, kuria andu makagwaga na angi makarugama, kuria andu magathiaga uria mekwenda na angi makarumirira uria endaga, na ni akagarura kinya meciria mandu. Immerse in Christ. Christ is the Savior, the one who will cause others to fall and others to rise. Praise the Lord. Jesus urio ciaretwo ni muhonokia, rikira thiini wake. Hari muthuri wokete kanitha-ini uyu na nehe rwimbo inaga oigaga ati tonya thiini mai makinye thung'wa-ini kuri andu mahonokire na depth ya honokio-ini ni haha. Akorwo honokio ni rui matonyete kinya haha tu. Oguo honokio wao ri ndui kundu thiaga, ona ageria kuratha ndagiratha, ageria gukuma ndangikuma kindu, ageria kuhoya ndahotaga, tondu honokio wake ndaingirite thiini wa Kristo, ndagaruritwo thiini wa Jesu. Oguo koraga mundu ucio thiini wa biashara arathaka ta mu biashara utari thiini wa Jesu. Wamukora itura-ini kuria muikaraga boroti-ini arandirwo na andu kuu boroti-ini ta mundu toi Jesu. Athie kuria thie, Jesus is not a priority, is not the master, is not the Lord. No, ni tondu ndaimasitwo thiini wake. No wona warikira thiini wa Jesu, life's questions you shall answer them. Praise the Lord. Wona warikira thiini wa Jesu, esinawe koiga seek the Lord irregardless. Sharania na Jesu uria wothe kungihotekeka. Tareke tuthome thiini wa verse 36 to 38 na hao guo medada munyite wega. Thiini wa verse 36 to 38, seek the Lord regardless of what is happening. Na riri okou ni kwari na mutumia wa ndigwa mukuru muno wari munabii wetagwo Ana, mwari wa Fanueli wa muhiriga wa Asheri. Arikia kuhika aikarire na muthuriwe o miaka 7 tu. Aikarire na muthuriwe miaka 7, muthuriwe agicoka agikua. Rumire rugano ruwega. Mutumia uyu etagwo Ana na ni munabii ne thiini wa hekaru mena Simeoni muthuri uria mukuru. Turero mutumia uyu ni ahikite na ahika aikara kihiko-ini miaka 7 muthuri agicoka agikua. Hendio ari na miaka 84. Ti muthuri wakuire mutumia uyu na miaka 84. No turerwo mutumia uyu ena miaka 84 riu na muthuri akuite mahikanetie miaka 7 tu. And so tukerwo atiriri ndari hingo oimaga kuma muthuri akua. A widow of 7 years mutumia uyu thecire kwa Ngai. Tukerwo ndari hingo oimaga hekaru-ini aturaga athathayagia Ngai utuko na muthenya akihingaga na akihoyaga. Praise the Lord. Can you imagine that? Uyu ni mutumia very committed. Aikarire 7 years kihiko-ini. Ndambiririe kugorotoka. Ndatiganire na Ngai ni undu wa bitterness. Yet, Lord, you have taken my husband too early. Where this woman remained a woman of God. Na agituika a prophetess Anna. Ageikara hekaru-ini. Kinya thaisi Jesu araciarwo. Na akareho hekaru. Mutumia uyu ena 84 years. Nekei to assume. Thiini wa mbari ya Israeli ri. Mutumia mundu ta Mariamu ri. Mahikaga mahitukitie miaka 20. Oguo ni tukiuga mutumia uyu ahiketio ena miaka 20. Magaikara na muthuri miaka 7. Oguo matiganire mutumia uyu na miaka 27. Na riu ena miaka 84. 84 minus 27 ni miaka igana ikarite kanitha-ini muthingu etereire Ngai. Simple mathabu. 47 years ehekaru-ini atetukanetie etereire Ngai. Na ni ono ndu muritu muno tondu ni wa Ngai na Ngai ni etekeria muthuri wake akue. No mutumia uyu she sought the Lord regardless of her widowhood. Ithuĩ tuonaga tumathina o tunini tu, kurorwo ũru tu nĩ mũndũ kanitha-inĩ ũgatigana na kanitha ĩyo. Gũikara ũguo tu wone ng'ania tarakuoya no hũthũ ũgakũra.
Kaundu tu o kanini tu oguo nitatukoragwo tuoheirie kaundu kanini gekeke utigane nayo. Twetagirira tu kafura koimire. Uge nawe nenehire. Nitukuhota guthii. Korwo ni biashara uguthia kuhingura. Ona ungetumanire nguo na nduthi. Wambe urirwo na cia mbere nduthi kurumiria ingi cia gucenjeria nduka-ini. No kanitha ndungiuga kuria kioro kiha. Wambe ugicenjie nguo ni kurirwo. Mutumia uyu muthuri wake ni akua no miaka 47 aikarire kanitha-ini atungatagira Ngai. Mutumia uyu ndereirwo ati ni akona muhonokia. No ni undu wa guikara kanitha-ini ni anyitire muhonokia na moko make na akimurathima. Praise the Lord. Otoria Simeon muthĩnjĩri Ngai aonire the favor to share seeing the Messiah. Kinya mutumia uyu she held the Messiah in her hands as a prophet. Praise the Lord. Nigo kuoneka andu kanitha-ini mahana uguo. Mundu committed. Mundu akorwo within your leadership ndũcaragio kaundu kanini ga kugiria mucamanie. Akorwo ni wa committirwo urutage wira muna ndũcaragia o uri ungiaga guthie. Nigo kuoneka andu matego sabotage utungata. Mundu urarugama akamenya ni gwitwo ndetirwo. Na ritana riria ndetirwo narĩo nĩ rĩa kwĩruta igongona. Sacrificial people like Prophetess Anna. Can we have just tourists who are in the faith? They are faithful tourists. Andu moka kwirorera ukaigua mwiroreri Patrick ni otoraga andu na guku Mara ukaigua okire kurora andu iga agoka akarora kuiga this park is so desperate, no twiggers, no long necks, agacenjio kamuigua na guku ici ingi ciana guku muhaka-ini. Aboseri kanitha-ini ni gukugia na andu very serious. They are not tourists, they are permanent residents of the kingdom of God. Ando menaruo no tungata ate waigua mundu wa VOG akigwetwo na kou urugama gokoiga I silence you before I rebuke you. I ask you to withdraw that statement. Tondo wetikanĩtie na Ngai wa kigongona kianyu kinyoka-inaina. Praise the Lord. That you are able to stand urumirire that leader umwire onakorwo ni kwikikitio no mwaka tucamanie yure kanekie twaga gucamania no ratongoria acio angi. What direction are you giving us as a leader? Why are you there then? Why can't you dare by leaving the chair? Andu acio angi makihote kuruta wira wa Ngai. The prophetess was here. Miaka 47 ari kwa Ngai. Arugamite oguo akoigaga nie muthuri wakwa akuire ndina miaka 7 kihiko-ini no Ngai ndakuire. Praise the Lord. This was a woman who was charged for God. Na mutumia ndirenda gwitikia ati hinda riri ehingaga turerwo ati ehingaga akihoyaga kuri andu aingi a Isiraeli maheirwo mweke marugame makiuga mahoya ma Ana manatuma muci wako rugame. Ciugo cia Ana cianatuma kigo yako kirugame. Maundu ma Ana manatuma mukuru kwa kuhonwo tondu uyu ari a devout woman in the work of the ministry. What is your place? What are you seeking? Wetereire kethini wotungata. Uyu ni mutumia. Let me bring it home closely. Gicunje gia 10 moranagia na kinangai. Taroria muriganitio muria ndiriri. Ni tutige gukiona uria kwiriirwo ni mutumia ni muthuri na agaikara miaka 47 kwa Ngai. We gicunje ni urutaga. Takitageria ko discuss na mundu ucio murie ni urutaga gicunje gia 10. Ona ni uyo kanitha-ini bahasha gitikwo tithe. Ni urutaga kwa Ngai na ni cia Ngai na cinyitithanĩtio na kirathimo no we mwenyewe ndurutaga uikarite oro uguo na ni uraigua tukiaria cia Ana and you are so comfortable there. Do you seek the Lord? Who are you? During this Christmas waku ni gukurio na kunyuo, but how many will eat and drink from your pocket, from your generosity, from your thought? Neigana mekoinuka maria rathime neigana ni muci uri kuiwa ciana okuga we were visited by Uncle Franny ayo kagitwe Christmas nguo cihurite ku nyingi mweri 25 ithu ni tugathie children home tukoragwo tukima support haria Kasarani. Ungiturehera nguo icio no tugutwara, ungiturehera mbeca ni tuweka shopping na tutware. You know praise the Lord. Gaida kire mwihokeku. Seek the Lord irregardless. Mutumia oyo, she has always stood in the scriptures as a challenge for me. I wish this story was, read the story of Anna. It leaves me devastated.
mutumia uyu na menye akorwo iguru ni gukarwo raini tukiheo muoyo mutumia uyu haha mbere ena miaka 47 as track record ya kwirutira kwa Ngai nawe wi haha nie ne ndirona andu amwe maiguo uyu niwe Ana na pastor ni athomete uhoro wake Luka 2:22 guikuruka ukaroraga uguo ukarora hera-ini ingi kana katwabangwo na ukaiguaga thina kugira thumbi tondu akorwo gwi thumbi nene no gukorwo Ana agakoragwo na igana nyumba eno nawe uragira gaku karorio Faith Wanjiko gugetanwo gukagaga mwene wako gukagaga tondu warorwo kwa VOG riria wari leadership-ini waturaga backbench yo kende merorere mathake ke mahurane nie ndikwenda ni getho kigeretwa na uinuke na rio ati ndwahuranire na mundu riria kwetanirwo andu marute indo ciao tugure ite cia ciana cia teenager na ite icio ni cigoka next week we waikarire wa gukuga reke ndiro igura mapleja kama aya ni yani gogoka ni turagura kiea andu mambiririe kuoya cards platinum ni ya 1 million diamond ni ya 300 gold ni ya 100 na guthi na iguru hena silver hena copper hena bronze hena ya thaburi ya aluminium icio ciothe cia gwetwore we uikarite hau we kanitha ni uri itonga kai ndio igwe ciomba iria gweta arafu ninge uikarite hau ni wagwetire riu we mehe wingiroka gukwira atiriri wagwetire 30 ukaruta ku we ukaruta ku riu urerwo atiriri ndwibange tene gwakinya February ri ndwambie gutiga guka kanitha nigetha gugikinya mweri wena ri ndugatuika ni kanitha utirite we na ndukoragwo kuo waigua ria mekire ri ni ugoka June riu kwina uhunjia urathie na mbere ku tarora muri na ndio no ko ni urahunjia ndeto icio kwina uhunjia urathie na mbere ku ugakwira ona gicunje gia 10 ri we Ngai ateithagia witeithĩtie na Ngai ni understanding ndenda gukwira brother sister he tuthumbi tukoragiririo Patrick Njoroge tondu mawira Paulo agituruta twiraga ati amwe aria markire matarie taitira cia rua kana nyeki mawira mothe mahitukirio mwaki-ini mamwe ni kuhia makahia no ni kuri maria mahiga magoro na dhahabu yahitukirio mwaki-ini it is never burnt it is refined ni gukengaga muno na ni kuri andu magakorwo gutire wira mari marutira Ngai gutire mundu uri warutira Ngai a sacrifice na ruo runene akiona ndarihite rent no gicunje kia Ngai tigio kirihaga rent akimenya kinya roni ni due no gicunje kia 10 tigio kirihaga roni ru rwe due mundu ucio akiuga nyinto abe turikanie na Ngai wira wa Ngai uthie na mbere gugu kunginie kunjiguira thandemere njira praise the Lord andu a muthemba ucio uyu niwe Ana acio nio makarugamaga hau makera Ana we were mbere kimiaka but here I come standing on the shoulders of giants who went ahead of us and I did not frustrate the giant praise the Lord ukarugama ukoiga nie Ana no ukorwo no wakirireirie maingi no nie mwekera ndaheirwo ona nie ni undi thutha waku praise the Lord tondu kuri undu wikikite thiini wa muturire waku na mundu ucio gukorwo agicaria mwathani ucio niwe ugucokia ciuria cia muturire thiini wa Kristo nondo wa muthia ni ati time and monitor growth 12 verse 39 to 40 when Joseph and Mary had done everything required by the law of the Lord they returned to Galilee to their own town of Nazareth and the child grew and became strong and he was filled with wisdom and the grace of God was on him verse 20 no ami project nako kana kauga gikura na gakigia na hinya kayuritwo ni ugi na wega wa Ngai wari hamwe nako if you want to have an answer to life question you must monitor your growth ni ukuraga witikio-ini time your growth mwaka ni guthira urathira how grown are you ukurite kinya ha mwaka-ini uyu witikio-ini turerwo ati kana gaka gagikura na gakigia na hinya kayuritwo ni ugi na wega wa Ngai wari hamwe nako how have you grown do you even challenge yourself kuri ni tu weakness citu no uge ni ndi uiruwe no ni ndirona Ngai ni andeithĩtie ni hotete ku overcome uiru
ni ndi bitterness maruru makoragwo ngoro-ini cito na ni hotete kuruta ururu ucio thiini wakwa. Ni ndi thina wa thayo, ndiendete thayo, no ni mwaka uyu I've grown, I've overcome that particular kind of life. Ni thiini wa njira eno ingi ni ukurite. Can you measure yourself and say I have grown 1 2 3, I am now this and this and this person? Torero Jesus was not retarded. He grew in wisdom, stature and influence. Agikura akiohegaga akigiaga hinya na akigiaga na ugi. How have you grown? Agikoro no washukaga andu atatu January ri, December did I expect you korwo gistirago neri kana omwe. Agikoro wari murumani ndi muragoro wa mutumia muna twaikaraga nake gwitu agiatule gukuruma muhirega wa ng'ombe ndangetukania na mburi. Ari na PhD thini wa irumi na ti muthomu no ugoka kinyamu na mirimu na kinya mirimu ni arumaga andu mirimu na ndangehitania atia agwite nyamu ni murimu mutheri homa akurumaga oguo. Riu ucio angiuga ni ahonokete ri, did I expect December akorwo arumanaga muthemba omwe? Mithemba eno ingi ni ahotete ku overcome, ni akurite agoka kiwango kingi. How have you grown? Have you monitored and timed your growth spiritually? What would you say? Aikono wahenanagia muno akorwo mutumia no amenyerete kuhenia muthuri, ukamuhenia oro wa mbeca, ukamuhenia oro wa mathaa, ne ate ongia athuri muhenagia. Riu ura expect tu ukorwo ukimuhenia tu uhenia rimwe. Akorwo we muthuri gukuna ni wahenagia mutumia, ukamuhenia ni traffic, ukamuhenia mutinarehwo ate kurarorirwo target murarengwo ciothe, ukamuhe maundu riu urabatara tha icio ukorwo ukimuhenia undu umwe tu December akorwo wahonokire January. Tondu ni uramonitor growth. Akorwo we mwanake we moyuthi thiini wa maundu maria uturite okwamite thiini wamo, ukorwo o improvete ukurite, you are growing. Guka kanithari agikorwo kanitha kuria wahonokeire kana kuria watungataga wakinyaga tha thita kwi hakuhi kumo na ni witikitie Ngai, growth ye waiga ukoragwo guku tha ithatu. Tondu ni urakura ni urera Ngai riu ndirathaka game nawe. I am serious about faith and salvation. There must be marks of growth. There must be signs that you are moving from A to B. There must be that growth just as it was during the birth of Jesus Christ and his life on earth. Okay, yoria ukurite kinyaha, ukinyete kinyaha. Taroria muriganitio muri ukurite kinyaha. Nakoro mwana cukana nake omwire no watigire. Tatageria kumwaririo murie. No watigire. Jabanio na juko na miario tari na kuriri. Ukoretwo hana atia. Have you grown? Can you register any growth? Kinya thiini wa reasoning yaku mwaikara kiama-ini ri. Ni hotete go control your anger, ni hotete go control your patience, gukorwo te gukiririria, no hote guthikiriria point yoyo no hote kurehe your point ena kiriso litaka icio ni ukurite kana uikarite oro hau oro uguo ate kinya kiama twabanga twamba kuhoya ihoya Ngai baba ni ndakuhoya roho wangalia ugerie kukuma ona ithio twitikirie tukiuge undu ni kuri growth yonekete. Taroria muriganitio muri ni ukurite. Have you grown? Kai turugame na maguru maitu thiini wa ritwa ria Jesu. Wewe moko maku na iguru wire mwathani ndeithia. You are the answer to the life's problems. Na tondu ni uciaritwo Jesu na niwe utumaga mundu acenjie, ndeithia ku concentrate na kiugo giaku. Wihoere ati ni ukumenya kiugo kia Ngai. Ira mwathani help me Jehovah God. Na yo hichi tugire ni heed to the spirit. Ira mwathani Ngai wakwa ndeithia nigetha ndongoragio ni roho, jathikagire roho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tugire ira mwathani mwire Jehovah I want to immerse in Christ. Ni kwenda kurikira thiini wa Jesu. Ni kwenda kumenyana nawe muno. Kwenda wira wa kugie na hinya na ndahotaga ona gwika maundu maria mari mogoci wa Ngai. As tuiga ni seek the Lord regardless.